Mwathani ndaga magutura gwetereire ngurumagirira na ngwihokete uguo ugacoka unguithie ndagika ya mwisho. Mwathani ndina meriko ati undu uyu njurajetereire ni ukawika. Nirakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana. Iyo ni roseni ngituonaga thiini wa rugano rwa Easter. Niramenya Easter ni thirite no tureuria ni maundu mariku mangi tungiona thiini wa rugano rwa Easter. Undu umwe tungiona ni ati ona kungiikara atia Ngai ndari hindi agaguconora. Jesu ni erite arutwo ake maita maigi ati Mũrũ wa Mũndũ ni akaneanwo moko-ini ma ehia na mamurage na ni akariuka. Onokorwo ni makinyete handu makariganirwo ni patio ya kuriuka, reke ngwire Jesu no ariukire. Muthenya wa gatatu riria mararungana mbirira-ini nigetha hi makahariririe mwiri wake mawongerere maguta manungi wega, Jesu muraika aroka akamera kai mwariganirwo aigite ni akariuka ndari haha ririkana yuria amwirire. Na my brother na my sister, ni kuri cianiro Ngai atuheaga na rimwe tukariganirwo. Ngai agatwira ni ageka kiundu no ithu tukariganirwo ni augite uguo. No ndirenda gukumiriria muthenya wa umuthi ati angikorwo ni Ngai wakwirire mama no akahingia, ona gwatura atia ni akahingia. Tarora thiini wa maandiko ciiraniro Ngai eranire akirira Ibrahimu mwana mundu munini na Ngai akimuiguira tha, onokorwo ni gwaikarire muno agikura makiria, Ngai no ahingirie kiraniro kiu. Ngai akiranira kiraniro ati ni akaruta ciana cia Israeli Misiri na agika uguo, agituma Musa akimaruta. Ni kiraniro kiriku werirwo ni Ngai na niwonaga ta Ngai ariganirwo kana hiyo kona ta Ngai atari serious. Uria wahikirie kiraniro kigie gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo, kiraniro kiria eranire kigie muturiro waku, my brother na my sister, no agakihingia. Ona kungiikara atia Ngai ni ahingagia ciiraniro ciake. O toria Ngai atuhete ciiraniro nyingi ni cia mana thiini wa Kristo Jesu. Itikia ati undu uria Ngai akwirire ni akawika, kio niki kiu akuheire no agakihingia ona giikara atia. Ngai witu ni ahingagia ciiraniro. Rathimwo ni Ngai na ni thengiũ muno. Asante sana.